Ũkwenda twĩkwo atĩa? Ũrenda Tuohwo. ũrenda Shika mikono, funga mimi. Bas. Ithe ndĩrenda njohwo. Ngwĩciria nĩ Ona nĩ nogetio nĩ mũtũrĩre, funga mimi kinyongo. Ndakũria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ, mwanake. Tondũ niĩ nĩ nyendagia cang'aa na ndũrĩ wamenya. Kwanja onawe ũnyitwo. Ti kũmenya itũra. Nyendagia cang'aa, no ũyũ endaga atĩ endaga ndĩmũnyite kĩa hinya Rĩu Niĩ na ndũngĩconoka. Ũyũ wa cang'aa na bangi. Rĩu Madam Chief, Yes. Nĩ njĩtagwo Waigwa na gwitũ nĩ nawe igũrũ wa mũthuri etagwo Ndegwa wa Kamunyu. Kamunyu ũkinyĩte Wewe wĩ kwa wa Kamunyu? Ĩĩ, ndĩ wa Kamunyu. Ndĩ wa Ndegwa, Ndegwa nĩ wa Kamunyu. Oh. Kamunyu ũkinyĩte kwa director Nĩ ũrĩa ndakuona, warĩ wa nĩ majani ndakuona, ĩĩ. hau ũguo mũciĩ ũcio mũnene wa ihiga. Ĩĩ. Rĩu niĩ Madam Chief ndĩna kĩmako kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa atumia aya erĩ. Yes. Ũyũ mũtumia etagwo Warigia nake ũyũ nĩ Gacaru. Makomborete mburoti icio ci bau witũ. Ĩĩ. Yani just gwitũ bau ngurumo bena mburoti cia mũndũ etagwo Kamuru. Bo nĩbo makomborete. Ndahona. Rĩu Nĩ harĩa mwanake ũrĩa wa nduthi aringĩirwo. barĩa mwanake ũrĩa nduthi aringĩirwo bau ũguo icio i bau ũguo ici cia mbaũ bo nĩbo makomborete. Ndona. Rĩu maita maingĩ ngĩthiĩ wĩra rĩ, atumia ũguo nĩ makoragwo maita maingĩ maikarĩte thĩ makĩrĩa tu story ciao, and that is not even the problem, eh? The problem is atumia aya erĩ nĩ mara, reke tuge nĩ ta maranyenda, na ũngĩmarora ũguo nĩ ũkuona ũyũ mũtumia na ũyũ nĩ atumia akũrũ, nĩ ta marika rĩa mami, nĩwona? So ndĩngĩthiĩ namo. So mũthenya ũmwe Gacaru rĩ nĩokire, nĩangorire bandũ ndarũgamĩte ndeka tu tũmaũndũ twakwa, eh. Gacaru akĩnjĩra nĩ aranyenda, nĩ anyorangaga ũguo na nĩ aranyenda. Haya, ngĩmwĩra ni of course ndingĩenda na ndingĩbota maũndũ macio ũguo, eh. Aya, Warigia nake agĩcoka agĩũka akĩnjĩra the same same information. Rĩu mũthenya ũngĩ ngĩbĩtũka rĩ, ngĩthiĩ ũguo ya town rĩ, ngĩcemania namo me merĩ, makĩnjĩra number one, if they if they could fall into their relationship ko ndĩkũmenda, number one mekũnjikia gĩthima manyuithie maĩ nginya ngue, na ũguo kwaremwo rĩ, mekũnginyangĩrĩria thĩ manjite na manjũrage. Rĩu ndĩraikara na guoya tondũ anytime any day no ngorwo ngĩthiĩ ũtukũ and I could be hurt, nona no manivamie tondũ ti atumia ega, nĩ atumia nginya kũu gĩcagi-inĩ nĩ moĩkaine. Please, koguo rĩu ndĩna thĩna, nĩkĩo ndamarebe aba ũguo ndũgakũmũ report nĩgetha ũmakanie weũ maga kũigua your authority. I'll take another step. That is my complaints, chief. No megũkũrehete. Ah, mũnene, no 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 na rĩu ndiũĩ nĩ atĩa tondũ atumia niĩ ta elder wa gĩcagi. Yes, tondũ maitho makwa nĩ inyuĩ. Ĩĩ, na niĩ ndanoka na ndanakwĩra rĩngĩ ũhoro makarua. Haya, rĩu rĩ, rĩu ona maũndũ macio makĩrĩa rĩu nĩ ndaiguĩte ndeto icio. Icio cia Waigwa. No rĩu niĩ rĩ, harĩ ũndũ ũrathumbũra na makoretwo na ngamera no matireka atĩa ũhoro ũyũ ũrĩa maũndũ marĩa thirikari ĩrauga ma kũmenyerera ũhoro wa rĩera, ndeto cio nĩ Climate irĩkũ? change. Nona atĩ akorwo nĩ ma plastic macinaga ma plastic, wonage ndogo ĩthiĩte kwambata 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 plastic. Nona atĩ maguta marĩkia kũruga tũmĩkobe tũu nĩ tũmareka atĩa? Nona na maũndũ maingĩ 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 matarĩ na yani matarĩ mega ona hanini, nona na rĩu rĩ ngageria ona ũhoro mũru rĩ, ona ti gũgĩka ũguo tondũ mũndũ nĩ agĩkaga ũguo atakũmenya, no ngĩmeraga ũrĩa maragia mĩario na kwanza ũyũ. Eh? Okay. Thank you. Nĩ mũigua thitango cianyu. Ũyũ nĩwe nĩ Warigia. Ũyũ Warigia ũrĩ na Gacaru. Warigia na Gacaru, tũkĩambĩrĩria na Warigia. Ndeto icio ciothe nĩ mwaigua ũrĩa mũthitangĩtwo. Na itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kamwere location. Tũtiendaga andũ megũtũthũkĩria freedom kana megũtũthũkĩria our rights. Tondũ wakati haukai vizuri nĩ kũ infringe ũra infringe right cia andũ angĩ. Akĩrĩ guo. Right, so as an administrator, mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ, Ũyũ arĩ mũthuri wa itũra nĩ manyitanagĩra biũ na my assistant chief na community. I've given it that mandate ya kwaga gũcabĩra na kũu moke moke I address it because that is why I'm there. I'm their servant. Rĩu ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa mwatuĩka accused rĩ, mũrenda kuga atĩa kana mũregwĩthitũra atĩa? Warigie wambĩrĩrie. Rĩu nĩ cibũ. Waigua ndetwo atĩa? Ndũĩ cibũ waku? Ĩĩ, nĩ njimũĩ cibũ. Rĩu cibũ ona kwaria marĩ mwanake ta ũyũ nĩkĩ tũgĩkorwo tũkĩũrania nake? Wĩcirĩtie ũgũka gwĩ cibũ ũteithĩke? Niĩ ngwende ũguo, ona korwo no njoke kairĩtu, niĩ no ngwende kwaria ma. Andũ aya mathũkĩtio nĩ bangi. Nona rika rĩrĩ bangi theri, mũndũ atinda akĩgucia bangi na gũkũ, ona tokorwo ndaramenya kũrĩa arĩ. Ũrenda kuga ciugo icio arauga atĩ nĩ ũramwenda gũtirĩ? Icio rĩu ciĩtagwo rĩrĩ, mũciĩtaga andũ ĩ njamba, stories za njamba, nĩguo njiguaga magĩciĩta na gũkũ barabara. Ũcio nĩ ũgũrũki mũtheri. Niĩ ona ndĩrarigwo nginya arauga atĩa rĩu ũyũ. Niĩ ona ndirĩ ndamũmenya rĩ. Kwanja wĩtagwo atĩa we? Ndaigua we wĩta Gĩtũĩ. Nĩkĩ gwa ũreta Gĩtũĩ? Rĩu ndũkũigua nginya Ĩĩ, yani language ta ĩyo rĩ, Ndũkũigua nginya mĩario. Ona itakĩũĩ nginya rĩtwa rĩake. Ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩ, niĩ nginya rĩtwa rĩake ona ndimũĩ. No nĩ waigua augĩte. No nĩ nyonaga makĩhĩtũka ũguo, ndinamũthikĩrĩria. Na ndĩrenda I don't want you to be arrogant. I'm in control. Nawe ũkuga atĩa? Nĩ warĩkia? Ndarĩkia ciakwa. Nawe ũrauga atĩa? No nginya njuge. Koguo gũkwĩrwo nĩ ma. Koguo gũkwĩrwo nĩ ma. Akĩrĩ maheni atĩ koguo kwĩrwo ũguo nĩ ma, mũthuri wa itũra. Ndũkuona? Nĩ ndona. Joyfrey. Nona. Ithuĩ ndũka twĩthitũre. Yes. Mũrakĩnjĩkĩra ciugo kanua nĩkĩ atĩ koguo ũguo nĩ ma, onokorwo wĩ cibũ, to be sincere? Wewe. Wanjĩra Remember, ndĩthitũre. I'm your chief. Yes. No ndũbataire. Basi atikĩrĩ bata ũkwenda twĩkwo atĩa? Ũrenda Tuohwo? ũrenda Shika mikono, funga mimi. Basi. Ithe ndĩrenda njohwo. Ngwĩciria nĩ Ona nĩ nogetio nĩ mũtũrĩre, funga mimi kinyongo. Koguo Ndakũria tũtũ atĩrĩrĩ, tuothe. mwanake ũyũ, mwanake, tondũ niĩ nĩ nyendagia cang'aa na ndũrĩ wamenya kwanja onawe ũnyitwo. Ti kũmenya itoĩ. Nyendagia cang'aa, no ũyũ endaga atĩ endaga ndĩmũnyite kĩa hinya. Rĩu Niĩ Na ndũngĩconoka. Ũyũ Ũyũ cang'aa na ũrenda bangi kũnyita, ta hiti ũyũ ũrona haha ndũmĩra ũnyua cang'aa. Rĩu bona cibũ rĩu. Ona ndĩrakĩona ĩno tarĩ yo ĩno Madam ĩna ũ ĩno Ũkaga ĩna ũ gwĩ cibũ nĩ nyũkwa ũyũ, nĩ nyũkwa ũyũ. Cang'aa rĩ, ndũragweta ha cang'aa nĩkĩ? Na ngwĩciria Madam Chief, now this is what we do. Alafu rĩ, reke ndĩ kirario kĩaria, ndikwaragia, nĩ njaririo kĩaria, unyamaze hadi tamati. Madam Chief, mĩkebe ũraigua tũrerwo tũha nĩ kwenda mataratwenda itũra. Rĩu niĩ njakagia mwaki na ngondoro kana na nguo? Niĩ njakagia na plastic na ti mwaki njinaga niĩ. No Nĩ nginya gwakia warie, no njiko. nginya warie ũru. Niĩ ũkĩaria ndikwaragia, nĩ ithaa ciakwa cia kwaria ngirire ki. Reke thitũre. We nĩ wacibũka ũngĩrekererie kũndwara haci ciaku nĩkĩ? We, Niĩ we, ndwaria we. na cibũ. Mũndũ araria kũhĩtũkĩra chifu. Yes, waririe ngirĩte kĩonoko wĩ elder. Aya, nĩ sawa. Na gwakwa nĩ nani ndĩ elder gwakwa no igua. Madam Chief, rĩu rĩ tũtikĩgũrĩrwo ngasi we nawe. Niĩ ndiko niĩ ũcio ĩkoragwo biashara. Mimi hapana endanga huko kushika watu cha nguvu na ndigũkwenda na niĩ atĩ ũnyuage cang'aa bure ũkeigĩrĩra gwakwa. Niĩ nĩ ndĩ gĩthuri gĩakwa kĩa rika rĩakwa, nĩwaigua kĩho gĩkĩhara gĩgĩtenjaga nderu cia white nderu mũno ta cithambagio na njiki. Nĩ ndarĩkia, mau mothe nĩ maheni. Niĩ kĩndũ ngwenda njoherwo no anga cang'aa, period. Madam Chief, Yes. nĩguo mũtumia ũguo arauga ũhoro wa cuba icio akaina cio mwaki, he mũthenya anjĩrire nĩ menendeka chang'aa eh, na niĩ ndirĩ ndathiĩ kũnyua chang'aa ona ũkĩndorwo chief ndihiana mũndũ wa kũnyua chang'aa. He mũthenya anjĩrire arĩnjĩkĩra cuba ĩyo kanua amĩtũrĩkie ĩ kanua. Nĩ makaa nĩ maheni? Nĩũkugĩte. Nĩ makaa nĩ maheni? Acha hizo jamba unaambiwa na huyu. Nĩ njamba. Ndoria tamba kwanza unjĩre atĩrĩrĩ, cang'aa ĩyo ĩraria ũhoro wayo rĩ, na inyuĩ nĩ inyuĩ maitho makwa rĩ, cang'aa ĩyo ĩhĩte atĩa mũrĩ itũra? Atĩrĩrĩ, chang'aa ĩyo rĩ araria ũhoro wayo rĩ, eh? Ndũrona ũguo araringa kanua no harĩa nĩ ndĩrarikana harĩa arugagĩra kũrĩ handũ twathire tũgĩtharia. Rĩu nĩ agakorirwo kũrĩ kĩhingĩro kĩngĩ, factory ĩngĩ ũhingũrĩte. Ũyũ nĩ amenyire ũguo hĩndĩ ĩyo. Eh? We ũbutwo wĩra. Angĩkorwo nginya thaa ici no ndĩramĩkamũra wega na ndũrĩ ũramenya. Koguo nĩ ũrakamũra. Wewe ona ndio wĩ mũkũrũ toka nja kacini. Ona nĩguo Rĩu ndĩroria. na onakorwo hau ndakũnjarĩria ũguo Ona madam kũrĩ chief. ona kũrĩ No no wewe. Wega. Ndigwĩtĩkĩra anume haha ona mbere yaku. Ona nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, woka nĩ ũndũ wa climate change. Yes. That is the ĩyo nĩguo weka atĩ. Yakwa yuma Ũhoro koguo gũtirĩ ũndũ ũĩ ũhoro wa njohi. Niĩ ũhoro wa njohi Ũhoro wa njohi nĩ ngũ address. Rĩu rĩ, ndĩrenda Ĩĩ. kũũria atĩrĩrĩ, haya ndeto icio ciothe ũguo tũraria rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ kama hivyo ndivyo tutaongea. Right? Na ũyũ nĩ mwana wanyu ngĩmũrora ũguo. Akĩrĩ guo. Ũkĩmwĩra age Acokere mĩtugo. rĩngĩ na ithuĩ Ũkĩmwĩra age na mĩtugo. tũmĩre hakiri. Ah, rĩu Akĩrehe Cia aciari. gũceragĩra atumia akũrũ, Ararehe ũthiaga kũhikia ararehe aciari gwa cibũ yake. nĩkĩ? Atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ oigwa. Harĩ kiugo kĩrahĩtũka gatagatĩ ga tũnua twao. I hear what they are not saying. Mauga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ atĩ nĩ ũthiaga nyũmba cia atumia akũrũ rĩ, what does that mean? Ndikwire madam chief eh? Yes. And this is the truth of the matter. Yes. Niĩ nyingĩraga wĩra from Monday to Saturday na nyingĩraga wĩra from 8 to 5 pm. Ndauma 5 pm ngahĩtũkĩra kanitha kuma 5 pm nginya around 6:30. Tuthiaga evening mass every day, evening mass from 7:30, from 6:30 ngathiĩ mũciĩ madam chief. Na reke ngwĩre, ndirĩ ndaingĩra nyũmba yaku na ndirĩ ndaingĩra nyũmba yake. Ona ũngĩnjũria ũrĩa ĩkoragwo ĩha, ona ũngĩnjũria nĩ na house number what, I don't even know. Ta njĩra atĩrĩrĩ we, nĩ hĩndĩ yoka kĩongo. No njũrie kĩũria madam. Ĩũria. Thank you. Na tũkuonagĩra kũ tondũ gĩtindaga. Barabara ngĩhĩtũka ngĩthiĩ wĩra Maitho maitũ kĩroko. mapenderetaga nginya kanitha. Mwikira hau Sina nja barabara swali ingine. kiroko asubuhi na mapema, mnakuanga hapo mkidiscuss watu wanapita kwa hiyo barabara. Kesi ĩrĩa warehetwo haha nĩ mũtumia nĩ atĩ kwĩna kairĩtu ka 8 mũrapush nako rĩ, agwetire ũhoro wa nĩ sister ya Warigi. Your sister nĩ arĩ na kesi ihana ũguo? Ĩno nĩ wagacogothaga. Rĩu reke ngwĩre madam chief eh. We tiga kũhena nĩ mwanake mũnini Tiga ngwĩre mũno, na madam nĩ chief. ũgũkua haraka. Tiga ngwĩre madam chief Nĩ what ũgũkua haraka happened, nĩ eh. maheni maku. Thikĩrĩria, ũnjĩrĩrie ngĩaria Nĩ ũtukane- ũgakira, ũnjĩrĩrie ngĩaria Atĩrĩrĩ, ũgakira. ndauga Tiga atĩrĩrĩ. ngwĩre madam chief what happened eh. Na cira ũcio korwo nĩ wĩbuatire wega tondũ nĩ wawĩrũmĩrĩire wega na ũgĩtua cira ũcio wega. No ririkana aya nĩo mabangĩte mũbango ũcio nĩgetha manjohithie, nĩgetha metie mbeca kuma mũciĩ gwitũ. If you can remember very well, korwo no ũririkane cira ũcio ũguo wathire. Tondũ kĩndũ nĩko karuti akiuga niĩ ona gatinjũĩ na gatinyonaga kanyonaga tu o ngĩthiĩ wĩra. Korwo no ũririkane wega madam chief, it was the plan of this one. Reke Ũyũ njũrie ũrĩa kĩũria. We, kae kae kwanyu. We, We, ndũkae we, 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 ĩrĩa nĩ cell. Mimi nauzaga Ile ni pombe. cell. Mimi nauzaga pombe. Ile Unaniita ni mwanamke cell. wewe. Wewe Wewe. ni mwanaume. Wewe. Wewe, control. Utajua sera ilijengewa watu. Atĩrĩ Wewe, madam kũrĩ chief. mũndũ ũrenda Imagine kũrara ananiita kũrĩa. mwanamke. Warigia, ĩno nĩ cero. Hii ni Geoffrey, yake ũrenda yake njĩte wa- wa wa- Kwa nini ananiita mwanamke? Ndakũria atĩrĩrĩ, Wewe. just a moment. Nuona ndari na gĩtĩo ũyũ? We hata ona heshima hata No, kidogo. okay, reke twambe twarie Gũkũhũra ndigwo gũkũ. Abotige. She is equal your mother. Yes. Na nĩ na harĩ ũndũ itarakenio nĩ ithuĩ anake. Sorry. That is good. Atĩ tondũ Ngũbia nĩ yakwa madam. Ĩ na gũkũ gĩtĩ-inĩ. Thank you. Ona era dada arakwĩra. Ndĩrĩ kuu madam. Gani ũrakora madam. Ah, ĩĩ nĩrĩ ndĩragĩkũra ngĩgethwo. Rĩu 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 Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ kesi mũndeheire kesi njũru Ĩni kĩroko. na rĩu Na ndiendaga kwambĩrĩria mũthenya wakwa ũguo. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, inyuothe no njuge cero nĩ inya harĩa. Mũndũ atĩ ũtarĩa. ithuothe kwa madam. We we ndakũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndirakena rĩmwe nĩ ciana na nĩ wega kũ apologize. Aciari ona o mũciari ona angĩkorwo agwĩkĩte atĩa, mũciari nĩ mũciari. You are supposed to respect that mzazi, cause until ufike level yake kana ukinye harĩa akinyĩte ndũkamenya what that person has gone through. Ngoja naongea na inyuĩ nigetha gũkinye ũhoro wa mwanake ũyũ gũkinye nĩ mũgũcokanĩria ũguo rĩ, it is so bad. Ndira expect mũke mwĩtĩkĩre mbere yakwa ona igoti-inĩ. It is until you are proven. So ndira expect mũndũ oke oke auge atĩ nĩ ndetĩkĩra maitũ kwendia chang'aa. It is very bad tondũ o hau chang'aa ĩranyuĩrwo mwana waku ekũthiĩ andũ acio maroka gwaku rĩ, no mũndũ arĩũka akorwo arĩ mũndũ arĩ kũnyua njohi ndarĩ control. Kwĩragwo mũndũ arĩ kũnyua kũnyua kĩrĩa ndeciragia na haha kũrĩ kũrĩa eciragia nakuo, right? Koguo ũrĩkora mwana waku harĩa kana mwana wa neighbor nĩ ekire atĩa? Nĩ arĩpirwo. No anga wa neighbor tondũ niĩ ndirĩ na ciana riko-inĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, njohi ĩyo tondũ nĩ ũrendia cang'arĩ, njohi ĩyo ĩrathũkia ciana ciene. We nĩ gũkena no ũkene ciana ciaku ikĩnyua, ciana ciaku nĩ inyuaga cang'aa? Makĩria ma ũguo rĩ, niĩ ndikoragwo na form, ndikoragwo na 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 bar. Ndakũria Niĩ nĩ atĩrĩrĩ, kwendia, nĩ nĩ ndakũria niĩ nĩ ndakũria kĩganda ngoragwo atĩrĩrĩ, nakĩo hatinyuagĩrwo ndakũ- hau. atĩrĩrĩ, ciana ciaku nĩ inyuaga? Nĩ njũĩ na kũrĩa marĩ, onokorwo nao nĩ mendagĩrio, reke njugaga. Ũyũ mũkũrũ waku ithe ndanyuaga. You see? Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ. Kĩrĩa we kĩrĩa ũheaga arĩa angĩ. Ndanyuagĩra gwakwa nĩ ndathiĩ na kũu. Ndakĩnyuagĩra na kũu nake ona ciana ciake Githĩ onake cikĩendagĩrio. ndathiaga kũnyua na kũu. Enda ndanyuaga ĩrĩa ndugĩte. Ndoria atĩrĩrĩ, Koguo we rĩ, we ta mũciari rĩu rĩ, nĩ ndehĩtire ngiuga atĩrĩrĩ, tũgĩcindane kũnina ciana. Eh? it is so unfortunate. O no no athũkĩtie mũno cibũ ũyũ tondũ wa rĩrĩ atũrĩte na ihaki rĩa mũtumia ũyũ. Oh. Koguo we wagĩrĩirwo Ũrahutia harĩa ho Oh. nĩkĩ? Yes. Ũrahutia harĩa ho Atũrĩte nĩkĩ? na ihaki. We ũrĩte mbeca ciakwa cigana? Yes. Atĩrĩrĩ we. Ũyũ nĩ ambia Ngai! gwĩkwo wĩra. Ngakwa kana niĩ niĩ Nĩ kũrĩa Ũngĩkorwo atĩa? Ũkanengera kĩhaki. Ngoja, ũngĩkorwo atĩa We, wĩ wacha itũra? maneno yako wewe. Acha maneno gani? Ya mwisho ulichukua mia saba. We. We, Unapata Let me- kutana let me- nini? Let me first of all settle That this. is wrong. We, nĩ mũiguanire na ũyũ rĩrĩa woka akuga atĩ nĩ arakwenda. Oh. Karĩ kũnyenda nyendaga No, ithuĩ tikoraga gũtenda ndaregete. mwenda. Ithuĩ tikoraga We, wacha. ndaregete. Ah. Kwĩ mũndengeraga mbia. Kwenda kĩ? Kwanja magana makwa ma mũico ma mũkwanja Kwenda kĩ? ũne. Now what are you now? Oh my. Ndĩrenda kĩ haha? Mbeca ciakwa ndi ona ũngĩnyenda We, ũnyende wacha. na mbua ici ciaku tũtwarane kũ mũndũ Atĩ anakauma Madam gĩthĩi. Chief ĩrwo Okorwo maũndũ wĩte marĩ mũtumia. marĩ na hakiri aya niĩ ndiendaga ũguo nĩ ama Ahaka guoko hakwa I'm a respectful ũyũ. person. Madam No. Chief. Yes, mũndũ akĩaria akoya guoko. Yes. Yes. Madam Chief, hena kaũndũ wagweta ka bata mũno Ai. uga atĩrĩrĩ, we give each other respect nĩguo Yes. njagĩrĩire kwĩra atumia kaũndũ kamwe ndĩma advice on record I'm still Ũngĩatwĩta na marĩtwa. Wewe. Ah, ni Na advice- atumia, na ni atumia advice thoguo. Ũratwĩta Warigia atumia na ũmũthĩ. Gacaru. Na twĩna Ũmere. na kũu barabara twĩtaga warigia na gacaru. Sawa, ni advice warigia na gacaru ndĩmere atĩrĩrĩ, respect is earned. Mũgĩtĩo nĩyo mũndũ eheithagia. We mwana wa Koguo rĩ, koguo mwana. Madam Chief rĩ, niĩ okorwo nĩ marenda ndĩmahe gĩtĩo twĩ haha ũguo rĩ, wani respect. Nĩwona eh? And this you also respect your out, ma respect kĩraũndi. No magũkũ respect no ma respect. We ũratwĩra ũtagũ respect So, we. we, we, we. mũtĩ mũgĩkũma nginya elder ũyũ, nĩwona elder ũyũ? Authority Oh, yaku areta yumĩte na mbia igũrũ. ciakwa. Hey, Wewe. we, we, we. Gacaru. Until I say you talk. Sorry. You talk through Wacha the tu chair. niulize swali ya mwisho sasa, ninyamate yote, ninyamase yote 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 yote. Gĩtĩo kĩu ũraigua kĩretio rĩ, niĩ ndaheire andũ gĩtĩo bũrũri ũyũ witũ makĩthugumĩra na niĩ ngĩmĩra gũtirĩ gĩtĩo njigarĩtie thaa ici ndigĩtie gũkua ona ndorio ngĩnjohete harĩa na ũnyime irio ngue na ndiraria rĩngĩ kenye utaona mimi sijitetei mimi nimejithitora rĩu niĩ njetereirwo gũtuĩrwo karĩ ũcio Na kĩũria gĩakwa nĩ kĩa mũico. Tondũ mũraugire atĩ atĩ mũranjĩtire mũndũ mũka cibũ rĩ. Atĩ mũtigũtangwo nĩ Nĩũraugire mũndũ ũguo. mũke rĩ. Inyuĩ rĩ nĩ awakarĩndĩ arĩa mĩtungo Rĩ, o tũra No waugire ũguo. haya nĩ ũratũcukire nĩ ũcio ũramenyire atĩ ũratangwo harĩa irarĩ irio. nĩ tondũ cirarĩ irio handũ ndĩrarĩ na nĩ wakarĩndĩ wa mĩtungo Atĩ ũretwo mũndũ mũka. Yes, atĩ cibũ ũyũ mũndũ mũka ithuĩ Madam- tũtigwathwo nĩ Madam mũndũ. Chief nĩ Ũtangĩkiuga ndũ. mũrũndũ mũrũme. na ndũrĩ kĩhĩ No mũranjĩta mũndũ mũrũme nĩkĩ? Tũragwĩta mũtumia. Mũranjĩta mũndũ mũka. mũtumia Nĩ kuongerera Madam Chief. marongereire, nĩ kuongerera marongereire mũndũ mũka, ithuĩ tũtirĩ kwa mũndũ mũka. Ndũngĩnjĩta mũtumia no ũnjĩtire mũndũ mũka. Tũtirĩ kwa Rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũka. mundurume Inyuĩ. Inyuĩ. Cibũ cibũ reke ngĩkwĩre. Aya no meko mũitie kũrĩa. niranjeteire Arĩ kũ? gũtuĩrwo ũtoigire ĩ na maĩ ma ndĩramona ngona tarĩ nyamũ iria ngamũraga kũrĩa niĩ manyotirie ĩ ta nduangĩra niĩ ngakuĩre tene nĩ tene Kĩ ũcoka gũkũrehe Mimi nimechoka na dunia. Madam Chief rĩu nona rĩu Kidogo. ndaremirie nderi to magogo ira ndauga waga twaga Yes, bwana Dio. gũkũ twarema atĩ tũtwarwo Yes, sir. tũtwarwo Rambata women Eh, hena prison. kesi ĩrĩ gũtirĩ haha, mbũri ĩ. kana ngũrwe nĩ andũ I, I, I akamekuo need to take it further. Tũtwarwo. Well and good kũu tũgũthiĩ kuo na wakiri gũkũ ndũngĩũka na wakiri Ĩĩ, Tũcirigitane na ĩĩ kũrĩa. ndũmĩra ngari. ũkũmenya niĩ canga ĩthũkũmĩire ta hiti Ĩĩ. Aya. Na- ta- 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 Umeona ta- imeshindikana nona- hapa. Nona mũciĩ mũciĩ ũrĩa ũrĩ harĩa kĩanda. Nda. Hakuhĩ ũkugĩte hakuhĩ haha. Tũtigĩrwo gũkũ gwa cibũ. Hande, hu handegwa, director wa majani. Ĩĩ hau hande tũnyũmba tũu tũkoragwo twĩ twa mbaũ hau rĩ. Ta tũmarĩindi hau. Hena hau hena cang'aa. Matingĩmĩona. Thank you. Ariai wega naniĩ ndĩmwĩrĩre ĩ rũĩ rũrĩkũ. Nĩ Rĩu rĩ- wakĩigua gũkũ nĩ kwa nĩ twarema. Sisi ni wale wasee twetĩrio Ndauga atĩrĩrĩ, Ndauga atĩrĩrĩ, Yes, madam. Ona korwo nĩ Range Rover ndathiĩ kũrũgama ndĩ mũira. You versus the state. Na versus the state rĩ, ũracira na thirikari. Koguo na wakiri macio mũrathiĩ kũiga thiĩi mũige. But I want to say this. No nginya kũgĩe na sanity in my location. Mimi sina shida na hiyo. No igua ndĩrauga ndwarwo harĩa Gũtirĩ hagĩrĩire. mũndũ ũrarega. Niĩ ndagĩrĩire koguo aremi matwaragwo ni nĩ Rĩu kĩũria nĩ ndwarwo. atĩrĩrĩ, andũ Na aya ũrĩa ndiracenjia. mararia rĩ, they are never remorseful. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnyihia one nginya ona mahĩtia make. Igenyo rĩ. Reke mũndũ Atĩ kwaria nyihe, aria. ndĩranyiha nĩkĩ? Ugire twĩthitũre. Ndauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndetuĩra. Thiĩ njũragwo risasi niende kana njohwo mũtũri. Ona ndacoka itegũkĩcenjia. No igua. Ndiracenjia. Ndatĩra. No igua we nawe ndũrĩ ũndũ ũhana. Ndetĩrwo ndiũ. No sawa. Ndiũ. Tigana na niĩ. Wewe. Kaĩ ngũnyitĩte? Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, kwa ndiũ ti thubu wathiĩ kũnyua. Nĩ njũĩ. Haha noho ũngĩyaria na wĩyarie. Ndireyaria. Hau nĩ wahĩtũka. Na ũgũtwarwo kũrĩ atumia arĩa makũhana. Bas na mekuo ti ni wa mbere. Ũgũthiĩ gũkora atumia Wenda arũrũ wĩtwo gũgũkĩra. mũndũrũme nĩ ũndũ wa We ona kĩ? ũbatiĩ gũkorwo ũkĩigwo cero ĩna andũ Ũretwo arĩa mũndũrũme a nĩ ũndũ manda. wake atĩ tondũ wĩ cibũ. Madam Chief, Yes sir. moving forward, me, I would like to withdraw my case. Njuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ na ũyũ rĩ, niĩ Na ndikwenda. ndũgatũte mũtumia rĩngĩ. Okay, sawa. Gacaru na mari na warigia. Warigia na Gacaru Nonsense. niĩ ndamohera. No ũmakanie, in case anything happens to me, they should be held liable. In Niĩ case- ndagĩtarĩ in case wakwa ndarĩ tondũ o gothe aheria. Na ndwacoka Simebakifaya. Ndikamũgeithia. Kũu kwa ndagĩtarĩ ũcio tũtigatĩra. Ndauga- Ithuĩ tũtiohagwo. Ũraigua ngĩyugithia haha. Niĩ tũkũrora no na ndiũ. Kila kitu ibackfire. Let me tell you. Start saying. Nawe as the Lord liveth. Mĩthaiga ĩyo kũu ũthiaga gũtirĩ handũ ĩrathiĩ na ĩtirakĩra haha thĩinĩ wa thĩ kwa Jesu Kristo. In Jesus mighty name. Gũkũ ti Nĩtũĩ Ngai. kanitha. Ndakwĩra nĩ njũĩ Ngai. Na Gũkũ- ndutaga wĩra na Ngai. Koguo rĩ, thiĩ Kaĩ Ngai aikaraga gwaku tondũ ũrandora Nawe ũũ. kinya kira. Nawe ũgwĩtĩkia ngoma ĩyo yaku ĩtirĩ gũtirĩ kũndũ ĩrĩ. Ĩĩ nĩ gũtirĩ kũndũ ngũthiĩ. Ndagũtwa. Wona rĩrĩ ũrabutwo. Ndũĩ ũyũ niĩ ndithakagwo nani. Ndakwĩra wacoka gwaku. Makoragwo na mũnene makoragwo nake kũu. Oh, gũtiahingĩrwo na cabita ĩyo. Ona ũũ ũcoke ũkanyona gũkũ tũhetũkanĩte wĩke wĩnyitithĩtie gathimbo kau gaku na nĩ tha ngũiguagĩra no ngũringe thimbo yathikĩrĩrio hurũke ũhoro Gaka kana nĩ guo. gaci ga itũra. Haha hatirĩ mũthuri wa itũra. Ĩndĩ ndũkarũma kĩndũ gĩakwa rĩngĩ ũguo ng'oto. Ndaraumire rĩ. Conoka na ũigue thuti. We. Rĩu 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 kaĩ- Nginya ta maka Aya mũndũ nĩ oya mũndũ oya nginya 50. Aya nĩ Takĩ gĩkĩ. Ũ. It is so bad. Niĩ ndathiĩ. Na atĩ ũngĩ. Atĩ nĩ mwathiĩ. Mbona cibũ twathiĩ. Mũrathiĩ kũ? Tũkanyitwo, Mũrathiĩ tũkanyitwo, tũkaingĩra Mũrathiĩ kũ? Mariamu. Rĩu Mũikare mwĩ hau. gũkũ mũrĩ you are my visitors. Ndĩ mũratarĩ. Tũtigĩragũrwo. Madam Chief ndĩ Eh? mũratarĩ itherũ rĩmwe rĩrĩ. Itherũ rĩa ndũ. Itherũ ndatigire tĩgũ. Tũkĩgĩrwo. Niĩ rĩrĩa ndahagĩrire ndiramu ũguo rũĩ nĩguo ndaneanire maica makwa kwĩ caitani na Ngai. Moke na kĩni. Ũrĩa makenda. Ũnjĩtĩre Joyce moke na kĩni hau andũ a njĩkĩrwo thĩinĩ. Ona tũrĩ a bata nĩ kũgĩrwo tũragĩrwo na haha nĩ ithuĩ twerehe. Mũrĩnyonaga o gũkũ. Ũyũ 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 nĩ mũsaliti huyu.